Ino nĩ thoko ya Wangige ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Gabete kaunti-inĩ ya Kiambu, thoko ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩgũmĩirwo nĩ gĩko kĩingĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte Aikari na onjoria hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, kuona thirikari ya Waititu nĩ matiganĩirie. Tafadhali, hii nchi yetu ya Kenya, mpaka mtu aseme solidarity, tuimbe wimbo ndiye tuungane, mtutengenezee barabara, ama tupande madizi hapa, ama tutege samaki. Tafadhalini, sisi tunatakanga amani, lakini kila siku Kenya ndiposa mfanywe kitu, lazima watu waimbe wimbo wa solidarity. Tutawimba mpaka lini? Ejamia rĩro magĩkorwo nĩo mahutĩtio mũno nĩ thĩna ũyũ, kuona kũrĩa mararutĩra wĩra nĩkuo gĩko gĩkĩ kĩrĩ. Viongozi tuko nao wametuahidi mambo mingi, hata wakati wa uchaguzi walikuwa hapa wakatuambia hata hawataki wangojee mishahara yao. Walisema ya kwamba watatengeneza barabara na pesa yao wenyewe. Sasa tumechaguana, ni mwaka wa kwanza, tuko mwaka wa pili, tuko mwaka wa tatu. Hatujai waona walienda wapi. Aikari aya rĩu nĩ maugĩte nĩ matete mwĩhoko na atongoria ao, kuona kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ gũtirĩ ũthii wa na mbere wonekete gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kuona nginyagia bara cia taũni ĩno nĩ ciatiganĩirwo. Tunalipaga kodi ya nini? Tutengeneze hii barabara ni mbaya, kupita ni mbaya. Sisi hata watu wa kubeba na wheelbarrow tunaenda vibaya. Hakuna mahali ya kupitia. Ahũri biacara aya rĩu nĩ mahoete thirikari nene kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũrehe kĩhonia kĩa naihenya, kuona thirikari ya kaunti ĩno ndĩkoretwo ĩkĩmatangĩkĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũra-inĩ, njĩtagwo Wanjirũ wa Gatia.